Ni njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ Metha ya Kagoni. Nĩ njũĩ ũmenyerete kunyona thĩinĩ wa barabara nene ya Thika Super Highway. No ũmũthĩ ndirĩ thĩinĩ wa Thika Super Highway, ndĩ thĩinĩ wa taũni yũĩkaine ta Kikuyu. Nĩkĩ gĩtũmĩte tũke gũkũ? Nĩ tondũ we mwĩroreri wa Metha ya Kagoni na mũigithia wa AMG Realtors nĩ ũkoretwo ũkĩũria nĩ project ĩrĩkũ ĩngĩ mũrĩ nayo nja wa Nairobi kana gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Nairobi. Now guess what? You asked for it and we listened. Turina project Jero gũkũ mwena wa Kikuyu na ndirenda gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Martin Githinji kuma AMG Realtors nĩgetha amirugorie. Karibu sana Martin. Asante sana. Kuhana atia? Nĩ kwega mũno. Reke ngĩkwĩre. Rĩu rĩ, reke tũgehoere okuo no ndingĩkĩgiria tũrute wĩra. Githĩ tiguo? Na twĩ gũkũ Kikuyu. Tuko site. Tuko site. Kikuyu. Andũ marauga thikũ ici marauga atĩrĩrĩ, kata simu niko site. No ile tũtirauga kata simu niko site. Turauga pigeni simu tuko site. Githĩ tiguo? Na twĩ site ya Kikuyu. Twĩ site ya Kikuyu na twĩ very excited, personally excited mũno na ndĩ hakuhĩ kũrũga rũga ithuĩ ndĩrona ndĩraria ũũ. Ta mũndũ ũrenda gũtunga rwĩmbo. Na gĩtũmi gĩakorwo ndĩna excitement ĩno nĩ ũndũ andũ nĩ makoretwo makĩnjũria for a long time, Martin, mutirĩ na project Kikuyu. Mutathiana kũu Kikuyu tondũ andũ nĩ makĩonagĩra ũrĩa bũrũri ũragĩkũra na ũrĩa Nairobi ĩrakũra. Nĩ andũ nĩ monaga makona kũndũ gũkũ kũrathiĩ ũũ na nĩ makoretwo makĩona Gĩkũyũ nĩ gũkoretwo gũgĩkũra mũno gũkorwo atĩ bara nĩ ciathondekirwo mũno mwena ũyũ wa Gĩkũyũ. Haha tũrĩ ĩno nĩ Southern Bypass. Harĩa gĩtarũ hena bara ĩngĩ ĩrakwo nginya Rironi. Nĩ ũramĩona? Haha hena bara ĩtagwo Dagoretti ĩthiĩte Mutarakwa harĩa. Nĩ ũrona ũhoro ũcio? Ũgakora rĩu kuma haha rĩ gũthiĩ taũni rĩ ũratũmĩra ndagĩka nini mũno. Githĩ ndũkĩũĩ Waiyaki nĩ gĩthondeketwo yothe. Gũtirĩ handũ ũracemania na traffic. Kangemi ĩyo yothe ũguo wothe rĩ ũthĩrũ gũkũ ũguo wothe rĩ gũtirĩ handũ hena traffic. Na rĩu rĩ nĩkĩo twĩ gũkũ na hena mũndũ ugaga niĩ hĩndĩ ĩrĩa AMG magathiĩ Gĩkũyũ nĩguo ngathiĩ Gĩkũyũ. Ithe ndĩ hena mũthikĩrĩria mwĩroreri ugaga ũguo akauga nĩ ndĩrona hena andũ me kũu no ngweterera AMG ngweterera Martin makorwo na kĩndũ tondũ hena mũndũ ugaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda mohoro makwa ndĩmonere gwa Kagoni ona akĩmenyaga kwĩna maũndũ maingĩ kwĩna andũ angĩ marehaga mohoro no nĩ ira gwa Kagoni rĩu nake arauga Gĩkũyũ no agũrire AMG yakinya kũu na twĩkuo nĩ twakinya na nĩkuo tũrenda gũgũtwara. No turauga atiriri, it's because of you that you are in Kikuyu. Ti ũndũ wa mũndũ ũngĩ. AMG makauga rĩu nĩ tũthiĩ. Nĩ andũ makauga turenda kũu nginya rĩu tukauga atiriri nĩkuo tũgũthiĩ. Na rĩu tondũ tũtikwenda gũteangĩra mathaa mwĩroreri rĩ kana tũthiĩ. Monica. No, kwanza nĩ ũraigua tũnyoni tũu? Ndiragĩtũigua wega. Athũngũ njiguaga makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ birds chirping. Oh, birds chirping. Chirping. Not singing. Reke njuge nĩ singing, nĩ harĩ na singing. No rĩu the correct one nĩ chirping. Chirping. Karibu sana Kikuyu Breeze. Kikuyu Breeze nĩ gũkũ. Nyambe muonere wakwa. Nĩ kũndũ gwake. Ngĩrora kũrĩa nĩ kũndũ gwake. Hau nĩ hake. Harĩa nĩ hake na nĩ ũrakĩona nyũmba iria ciakĩtwo. Ũcio nĩ immediate neighbor. Nĩwona ngĩ haha. Nĩ neighbor wĩ haha. Nĩwona rũgiri rũu. Gwenjetwo box. Nĩ kwenja rũgiri box. Aga nĩ kwenja box. Akĩrĩguo twenjaga. Na kati. Nginya gũfade. No. Pushback. No pushback. Pushback na no ndũngĩkorwo ndũmĩũĩ pushback. Ndĩwaereyo ya box. Nĩ ndona ũguo, nĩ ndona ũhoro ũcio. Karibu sana. Kũndũ gũthaka very developed. Na mwĩroreri nĩ areyonera ti kwĩrwo. Nĩma. Rĩu gũkũ tũragwĩta Kikuyu Breeze na nyuma njuge atĩrĩrĩ.
tunyoni tutanambia kuina ndirakiigua uria tuinire koguo ngiuga guku handu serene kundu kwina riera riega muno kundu kwina ka breeze kega muno na tunyoni ni turatuigua tu turarira ndetiguo na ukiina gwe nyuma njuge atiriri one ngwamba gucokeria mwiroreri wa Metha ya Kagoni ngatho kuria guothe ari thaa ici twi mweri wa 8 twambagia mwaka tugathie mweri wa 8 wa 10 tukarikia mwaka tukambiriria ungi na maundu macio mothe tuhotaga kumwika ni undu wa we mwiroreri na Ngai gugituteithia githutiguo koguo maita maingi ni nyenda ngaririkania mwiroreri ati tiganiwe tutingiri haha githutiguo tigane mwiroreri Monica idea ri tutingiri haha ona we ndungiri ho koguo turenda gucokeria ngatho we in a very unique way ni undu wa guthie na mbere na gutufollow kuria guothe tuthiaga na nyume njuge kaundu ati tukoretwo miaka 10 kambuni ya AMG ikoretwo kundu kuingi muno twambirie na nyuki na nikio twi wabici kuu tugithie na Ivasha tugithie na Ikuru tugithie Nyahururu kundu witagwa Aberdares tugithie kuria Naivasha dry port kuria Mugathe president arahinguraga port muthenya ungi tugithie kundu witagwo Isinya tugithie Kangundo road ni tuthiete nawe Kantafu Mala tugithie kuria Juja twi hamwe prime 2 Juja phase 3 Juja prime phase 3 kuria turekira thingo and all those things halafu tugithie kuria gwitagwo Makuyu tugicoka tugithie Malindi ni tuthiete nawe ona kundu itari ndagutwara by the kundu gwitagwo Emali umwe ni ngagutwara ku na mundu urauga atiriri Martin aratutarira kuria makoretwo ri kari kigiki aratutarira ndirauga uguo ni undu wa riri tondu kundu ku guothe tukoretwo ri tutire twakorwo kundu guku turi Kikuyu so this is the first time twi kundu guku na ndina gikeno muno nie na kambuni ya AMG no nawe uguo ndirona ukenete na mwiroreri tondu riu twoka kundu guku ni undu wa gitumi kimwe ni undu wa andu uria maugaga atiriri nie Martin ni thiete na nyuki tukoretwo nawe ngoretwo na Ivasha Longonot ngoretwo Juja no riu haria ndirenda guthie ndirenda gwika atia guthie Kikuyu tondu ariri mundu rimwe ni aguraga gakuo ukaguraga kuroka ka yellow kana ka black githotiguo kana kage ka red riu wina ka red ri ndwenda gucokera kugura ka red ringi kana ni atia kugura ka blue kana ka green na ni mwiroreri ni ararire tuhoro ucio ati na karatu ka brown kega ugaga atiriri ni ingienda ka black hindi wengi kana atia nigetha ugagicenjagia uguo ugagicenjia wekira ka black umuthi rucio gekira kaki ka red na ka brown okay twira tureke njuge athuri ithu tutingigikira twa red ithu tucenjagia ni twa red ni mugwikira no ru idea riri ugathio gicenjagia uguo na nikio ithu twi guku ta AMG tondu mundu ucio wikoretwo na nyuki ri arauga atiriri yes ni nguonete na nyuki na ndina kindu hau no nyende handu hangi hakuhi na Nairobi handu harakura kana hakurite na njira nene na nikio twi guku Kikuyu na turauga it's due to public demand mundu akanyandikira kanjira Martin do you have Kikuyu ngamwira atiriri for a long time tutikoretwo Kikuyu no muthenya umwe ni tugathie kuo twi hamwe otoria unjuragia Monica tondu ni unjuragia maita maingi ukanjuria mukambia gwa kari na ni ngutengura horo tondu ni wanjuria githe ndwanjuria uguo na ni njui mwirori ni oragi uguo na ikiuria njoka kiuria kiu njokagia ngauga muthenya umwe ni tukaruta wira ucio ni tugaka tondu twendaga gwika research itu tugathoma tuga take time before twanjitie undu ndugakorwo urawika off wa uguo githe tiguo wina mubango wa undu ucio nigetha ukiambia kuika ri wina gaciraga karia ucorete na ugakihoya mwathani aguteithie atwanjiririe undu ucio ni ugeka atia ni ugakinyanirika nikio twi guku tondu turekaga research ya kundu guku tuone the best place ya customer itu na nikio twi haha tondu turenda guthie kundu guothe Gikuyu ni nene Gikuyu ni ri Mutarakwa ni ri Deia ni ri Nasho ni ri Kamango ni ri Thogoto ni ri Gikambura koguo turaugire tukwamba twike research itu tuone handu hega we customer itu handu convenient muno na bara ya rami barabara ria ya Dagoretti guthie Mutarakwa iria hetukire icigo icio ciothe ndagweta very convenient mita 900 kuma nginya bara ya rami
twi hamwe twi hamwe 900 meters 900 meters only na gabarabara kau ga kuingira ri already kena mifango ya gwikirwo rami ona ndona ona kifao ni urona mwiroreri ke akuga fareo ni rekirwo rami but Martin Kikuyu Breeze haha turi thaici ri ugeme access na tanjira cigana uguo Thengio muno Monica nigetha tucore bica kamili ya gukinya guku Kikuyu Breeze na undu wa mbere no access kundu guku gitumira njira ya kuharia rironi no umena mwena wa Rwaka ugiuke haha rironi utumire njira ino ya haria Mutarakwa uingire na njira yo ya kuingira na Dagoretti kuma ha nginya haria Mutarakwa ti haraihu twi hamwe na ningi no ucoke uthie ugitumira njira ya waiakiwe no uingirire haria Gikuyu town wahituka Gikuyu town ri ndrona Gikuyu town uhetukire bypass ya Southern bypass ri uingire Thogoto haria Thogoto Teachers College ugicoke uthie Gikambura njira yo gukurehe nginya haha Kikuyu Breeze uhetukire mwena uriku uria ngi ukiuma na mwena uria wari Muru ri ndugugiuka ri Muru uguo uke uhetuke haria hakoragwo na flyover ya ihetukire njira ya guthi na Ikuru he njira yukite gacemania haha Mutarakwa cicemanagia ciithatu iyo yari Muru iyo ya kuma rironi na ya kuma mai mahiu gacemania hau Mutarakwa ndugu ikuruka nayo twi hamwe na riu ri ona to ukiumbuke ugiuke guku no land kanathia riu icio ni njira ithatu cia gukinya guku mwena wa Kikuyu Breeze na ni gukiuga ati wi haha Mutarakwa ni hakuhi muno tondu hena mundu renda kuga atiri ni hakuhi muno na Mutarakwa na ni handu hego toguo rakiona it's red soil ni handu red soil no ndu wa bata muno na ni ngugikwira maundu maria turagika kundu guku hau niho ndirenda tuke tondu Martin ni utumenyeretie Juja wikira ruthingo wikira street lights uthondeka well access feeder roads cigathondekwo wega toguo tutireciria ni uguthie anything short of that riu ri reke tuge atiriri iyo ni challenge waheire kuma tene ati ndigathie thi ngiambataga nĩtiguo na nĩwe uga ũndũ mwega tondu project ĩno turenda ku maintain o standard iyo twinayo kuria mwena wa Juja undu wa mbere ni turekira ruthingo rwa ihiga round property ĩno ikorwo i secure na safe undu wa mbere ni ikorwo i community ĩrĩa ndumetaga gated community undu wa keri already ona andu aria makite guku ni urona design ya nyumba iria makite ni bungalow kana maisonette koguo riu gated community no ni handu ungiaka nyumba ya guikara na family yaku ndaika 45 guthie town koguo ni handu hakuhi muno undu wa gatatu ri twekira gated perimeter wall ori ina gate ri na ni to gate uguo state of the art ndukariganirwo state of the haria ithe ndwaririkana riu ri wagikingira thiini wa project waingira tondu ina gate na nituragikira ruthingo ru hena mundu rauga ruthingo ru rwiku Martin we itarakirugona ruthingo ni gukaruroka thaa ici ni kwihariria turehariria kurehe ruthingo ru na nitugwikira gate haria entrance ni undu wa keri kana wa gatatu ni ati niturekira mabarabara guku thiini gutura mabara wega guthakaria ati we haria ukugura kia ndagutumira mafuyo nginya haria uguthie kia-ini giaku hena gabara gagutwarite hau of course the third thing ni ati niturekira street lights kundu guku koguo no tuku tondu itimekire haha ino ni mwe ino ni ngi koguo ni kuga no tuku ni ugukorwo ni urona haria urathi twi hamwe no ndu wa kana mai makiri guku maingi hena muberethi haha hena ungi haha koguo no gutonyia mai gwaku twi hamwe mai to kwa uingi matarathira that means mundu ukugura thaici na mundu kagura mutaro wenjwo wa kwambia gwikira ruthingo matigakorwo kindu kimwe mako mari andu eri tofauti na nikio tuoka guku mbere makiria nigetha tugekira kindu gitagwo then versus now notiguo na mamenyeti ngano cia marimu tumaheaga before and after before and after hena customer wakora njirire atiriri urokire akoragwo USA turari nake wa afici ajira atiriri ru Martin ri broti cia Juja mukinyitie ki as an example ndamwira ru irauma 3 million ukiriha kahora ya 2.8 cash arajuria atiriri na githi towe wanjirire ni 2.4 mukianjiriria phase 1 cia kinya 2.6 ri
ngimwira riu ri ni njagirwo ni ngutware wone maundu maria twikite ku na tugithie na githia kinjira atiriri na nima value ya handu haha ni cenjetie ti uria yari tondu ruthingo rugugikirwo ri andu eri ni maraka ku Juja ri already tukiaria na ni uyu uguo ri mafara kwina security hau ndungiingira uguo ri koguo kundu ku ri ona mundu tarenda gwaka guku kana ku Juja ona ekoro ndurenda gwaka ni ugukorwo na kindu muhuko mbeca ndi gukorwo ati uria uiga bengi kana ugacitwara handu investment ni igukura makiria gukira uria ungithio ucige handu kana ucige fegi koguo to gwaka ona investment mbeca icio waigirira hau imagine ti gukorwo ci mbeca imwe mwaka ungi na turario horo wa Gikuyu another bedroom ya Nairobi ni metropolitan area ta Juja na metropolitan area ni cigo iria cirigiceirie Nairobi iria ironeka ukuria munene muno na ni irakura na njira nene muno tondu riu twaugire atiriri icigirira kana regions iria ci hakuhi makiria muno na town we are talking about 10 minutes drive from CBD turari horo wa Westlands Lavington Upper Hill kundu ku migunda ni igite goro muno Upper Hill tha ici nikuo kwina goro muno ni wamenya eka ni mbeca cigana ni milioni 700 peke yake million 700 million 1 acre na kumiona no thina twi hamwe Westlands Lavington mashigirira mau koguo ri andu makeyuria atiriri tugwika atia na kwina anja ati farafara iria ciukite guku satellite towns ni ithondeketwo na njira nene muno na riu hena mundu reuria atiriri farafara ici irathondekwo ni ciaki nicio irahingura kundu guku na nikio twi guku tondu riu waingira kari haria tauni ukuingira express highway twi hamwe iguite haria James Gishuru ni hwethiriire ndona James Gishuru hena faragi ya nduritwo na njira nene muno iretwo James Gishuru Turironi kana waiyakiwe noyo eyo no ruritwa kamiri ni James Gishuru Turironi na ru ikianduritwe hewe tukire kangemi niwe yukite guku rironi githindikiri haha twi hamwe koguo ru nyundu wa gukorwo ati wauma haria tauni uroka gutari na traffic tondu ni dual carriage ndetiguo koguo horo ucio wakorwo ni wathondeka accessibility ya kundu guku na njira nene muno ati mundu umite airport ekuingira Southern Bypass haria ole Sereni mukaworia aigire Southern Bypass umirire haha ki Gikuyu aigire ru farafara ino ya Dagoretti guthie Mutarakwa ati mundu umite airport egukinya haha na ihenya gukira mundu rathie Thika Road haria ha wabici-ini itu that is the truth na wega haha ni kwina bara nyingi muno cirakinyia mundu haha ni watwira horo wa matawa matawa kwina horo wa matawa na kwina horo wa landscaping ni gwithakaria kundu guku nigetha ati ona mundu rakienda kwambia gwaka immediately egukorwo na kundu kwega kurahandwo tumahua haria gate-ini na maundu macio mothe no ndu wa keri ri no ndironire gabica he mundu randumire gabica kuria USA aranjira miguna avocados igoro muno ku maguna kiria tukamete maguna metagwo makondo ndronire mena goro muno na arume ni marerwo muno marie makondo arume nura uraiguire nao ni horoce ni ngukuhe twi nawe ukwenda hambe mutini uyu tha ici ndimati ndona wina makondo ni ukunjira turerwo turie niki ngukwira ni ngukwira hau watigiria njao ni ndathia kumaka ambewire mundu kwenda no haria na mukondo uramwenderia ati we ni weiguira uhoro uria makondo urari na manufaa maria ina na wenda kumenya manufaa mau uria monika no riu kundu guku kwina miti ya makorofia iganona mwena uyu gwiciria ni ta imwe tetano guo ithetiguo na no nguthurire aikorwo no okatene no nguthurire tiguothe no he kundu guko no uyu githeti umwe uyu wi haha koguo agigiuka tene ri ni guthurira handu hega hena mukorofia ucio ukienjoy na tungi advice tukauteme tondu ugikorwo ugikinya hau ri githe wira githetiguo koguo karibuni sana guku na Kikuyu Breeze na AMG Routers tukenete muno na project ino na tinene it's only 29 plots up for sale can you imagine only 29 peke yake tiate ni 129 only 29 na investment ino iragukinya kuri we na thogora wa
early bird ĩrĩa yerirwo ĩrĩaga kĩgunyũ kĩrĩa kĩnene. Kĩgunyũ nĩkĩo gĩkĩ, kĩgunyũ nĩ Kikuyu Breeze. Twĩ hamwe na early bird offer nĩ 2.99 million Kenya shillings. Nĩyo early bird offer ya Kikuyu Breeze. That's a early bird offer, kuga tũtekĩrĩte amenities icio ciothe. Na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ Monica, early bird offer ya 2.99 million Kenya shillings nĩ gũthiĩ na mbere gĩcenjagia o ũrĩa tũrekĩra amenities kũndũ gũkũ mwena wa Kikuyu Breeze. Koguo oya kamweke gaka we wona wauga atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua bei ĩyo Martin agweta na nĩ ngwenda handũ hau na ũũ nĩguo ndĩbangĩte, we ũka nĩguo njugaga. Wagweta bei njugaga, we ũka njĩra ũrĩa ũkwenda twaranĩrie tũmenye atĩrĩrĩ tũgũtwarithania atĩa. Tondũ ndingĩenda we ũkoretwo ũkĩenda Gĩkũyũ wage. Uria tugaga kundu guku ni gwitũ ni kwa AMG ni tugurite mũgũnda ũyũ hena guarantee ati ni ithuene. Undu wa keri title deed twi hamwe. Undu wa gatatu ni ati maundu macio mothe tuga ni tugwika twi hamwe. Undu wa kana twina wabici haria AMG Center. Koguo wenda gutuona twi hau. Undu wa gatano wenda kurehe mundu guku kana mundu one wauga tata witu akoragwo hau Kamangu, my brother akoragwo hana, ngumurehe nginya haha agugia kwire atiriri ni ndathie na ndona na ndathura haria mukorofio uri twi hamwe. Koguo riu ri mundu ngienda kunginyira ri no ahurire namba yako ya thimu na niyo +254 716 490653 oringi Monica. Namba yakwa ngwicira ndirona makorofia ugaita mata ndirona uguo. Namba ya thimu ni +254 716 490653 na ningi no ucerere website ya AMG ni www.amgrealtors.com kana no nyandikire email ni martin@amgrealtors.com. Ni ndakena muno Monica ni guka nawe guku mwena wa Kikuyu Breeze na turakungwira miaka 10 ya kwendia mugunda na gukorwo tugika tukiheana title na tukiheana services cia wira uria turutaga kuri andu aria meguku Kenya na nja wa bururi na ni turapepeta 10 ni uraririkana we kuri ori twina challenge twinayo turambiriirie tugi celebrate miaka 10 we kuri ori woe mubira upepete 10 times 1 2 3 ingiukire na mubira nigetha pepetere haha maita 10 ucoke utumega video kau ndatiguo no ndo wa muico ri turauga 10 years of trust of trust tukauga 10 years of titles, of good titles and 10 years of good deeds. Yes. Niwaigwa 10 years of good deeds, 10 years of good titles. Your land, your future. Your land, your future. Your land, your future. Thank you so much Martin. Thank you as well. Na tutikuongerera kana turutarute tondu nituonete ugitwirira uria ugwika Juja na geka na mundu tonete ri uthi wirorere video ino tugusuggest ire haha ya Juja Prime Phase 3 wona uria yahanaga mbere no ri hana thaici nigetha ndukauge tutirakwira wionere na maitho maku already guku ni gukliyo kurakirio tugiuka hi gwika video ingi tugakora mutaro wa kiria wa ruthingo wa betie kwenjwo tukiuga ni guikaikara ru ruthingo wa heo bei ya 2.99 million na you can be sure maundu macio mothe mekirwo bei iyo no igacenjia na toria njugire ngiambiriria ni urona ni kundu gwake toshi ni arakuonia mbica-ini icio koguo the time to buy si kesho ni leo etugo mwa Martin you buy today ugure umuthi so huria Martin namba ni wewe tukwandikire hau uguo obuku broti yaku ni zita Monica Kagoni na ino ni Metha ya Kagoni.